Kanitha-inĩ wa PCA Karatina kaunti-inĩ ya Nyeri. Yesu we nyendete. Munini wa President Rigathi Gachagua anyitanĩire na etĩkia ambunge na atongoria angĩ thirikari-inĩ mbere ya mambura ma Christmas gũkũ agĩtarĩria harĩa thirikari ya Kenya Kwanza ikinyĩtie bũrũri kuma maiyũkia wathani. Economy itũ yarĩ mũrwaru twakorire ward na ndiramwĩra nĩ kũragĩra na nĩ gũkwagĩra na mũrwaru witũ nĩ akũinũka. Na noguo Mwai wa Kibaki anjĩrĩirie ni hau nĩ harahe ngoro ni hau nĩ haranjĩkĩra mũtisha ndirathomaga ngathĩti cia 204 205 ũrĩa President William Ruto araugĩrĩrio noguo Mwai wa Kibaki augagĩrĩrio na ndakwega ndaragia no gwĩkĩrĩra. Rigathi ateteire magoti marĩa thirikari ĩrehete akiuga ĩno noyo njĩra ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri gũkũ akĩagĩra kĩene arĩa maramenereria thirikari. Ithuĩ tũrakorire gũtarĩ kĩndũ Kibaki onake gũtirĩ kĩndũ akorire rĩu tũroya magoti. Mwai wa Kibaki arehire VAT ndiarĩ kuo akiugĩrĩrio akirĩte tũgĩkĩra kĩrarĩ Kenya yo yagira ucio watwakĩra Thika Highway ucio warehe gĩthomo kĩa bure ucio warehe kĩ. By the time Mwai wa Kibaki ainũkaga maũndũ marĩ mega. Maũndũ marĩa Mwai wa Kibaki arehire mothe mĩaka 10 mothe magĩthũka. Turoire Kenya harĩa yacho o harĩa Kibaki amĩoeire rĩu tũthiĩ tũmĩthondekete kahora kahora. Andũ mwĩre andũ a mũciĩ tũinyue nĩ mũnjũĩ ona kũritũhĩte ũguo Rais na mimi hatulali. Tabarĩra-inĩ cia waki wa barabara Rigathi augĩte matinga nĩ mekũruruma o rĩngĩ gũkũ akĩmenia thirikari ya hau kabere ĩrĩa augĩte ndĩarĩhaga ene kandarathi. Barabara ici citũ ciothe irarũgamĩte nĩ ũndũ wa contractor kwaga kũrĩhwo nĩ thirikari ĩyo yahĩtũkire. Nĩ tũracarithia mbeca ma contractor maranjia gũcoka site. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũteti wa kĩrĩma no warĩrĩirio Senator wa Nyeri Wahome wa Matinga akiuga arĩ na mwĩhoko na ũtongoria wa Rigathi rĩu na rũciũ-inĩ rwa bũrũri. Nĩ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo maikarĩte na deputy president ũguo tũikarĩte nake haha na nĩkĩo mũrona kũrĩ maratitimũrana nake na kũrĩa na nĩ tũraugire ithuĩ nĩ tũĩ thũ ya Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ tũraugire tunyitĩrĩre Rigathi wa Gachagua tondũ ithuĩ nĩ twĩ mwana kuma 8 athiaga form 1. Hau kabere Rigathi nĩ umana gĩikaro na maabitha matiganĩte a thirikari gũcirĩra mbara ya njohi nyana ngĩrĩa rĩu augĩte ikirie kũhotanwo. Your Excellency ndũgetĩkĩrie mũndũ gũkũ Nyeri kana bũrũri-inĩ eke mĩcemanio ya gũcokia anake aitũ ikundi-inĩ haramu ũrũgame na ithuĩ tũkũrũgama nawe. Na nĩkĩo tũraugire tũtigwĩtĩkĩra mũndũ ũngĩamanyite amacokie mbakĩ-inĩ na hau tũtirĩ na guoya. Nĩ tũraugire tũtigwĩtĩkĩra andũ magekaga mĩcemanio atĩ kũbangĩra anake aitũ. Inyuĩ atungatĩri mũtũteithie na andũ a kanitha, talk to our young people, counsel them, mentor them, mũmere njohi icio itingĩmatwara wega. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.